Rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩgwĩka mogarũrũku honge-inĩ cia thirikari nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni kuma kũrĩ atongoria ngũrani. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kuresoi ya mũhuro Joseph Tonoi akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ no akendekithia makinya marũmu ona gũtacũkĩrio arĩa mararegeria moko wĩra-inĩ. O hĩndĩ ĩyo nĩ athingatĩte mwaho wa mũng'ethanĩro kũnyitanĩra na thirikari harĩ kwagĩrithia motungata thirikari-inĩ. Committee on 6th October 2023. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya alifanya kitu ambaye inaitwa cabinet reshuffle, and I want to commend him for that. He has proved to be very focused na hataki kasoro kwa serikali yake. So Your Excellency the President, I want to assure you that we are fully behind you. Any minister who is performing well in other areas lazima afanyiwe transfer aende kwa hiyo wizara, na wale pia ambayo wanaharibu kabisa, sio hata transfer, they can even be sacked, ama namna gani? Because taking a minister from one ministry who is not performing to another ministry, that is transferring a problem. But I commend him first because of what he has done. I commend him. So, in brief, I want to say that I highly commend the recent cabinet reshuffle which was undertaken by the President. I want to urge our fellows in the opposition to support the government. Ma ya mafuta, shida kama ya fuel crisis is an international problem, sio ya Kenya peke yake. Ukienda kila pahali, juzi nimekuwa sehemu za nje na bei ya mafuta iko juu kila sehemu. So I want to urge our colleagues in the opposition not to be criticizing the government all the time. At times, they are also supposed to be appreciating the good work.